Kioi Junior is being laid to rest today. Na nĩ gwakorwo na kĩeha na ihoru inene mũno atĩ mochari, family, arata ona nginya aini makĩrorera mwĩrĩ wake. Aingĩ magĩtigwo mahotetwo nĩ maithori ona matekũhota kwĩrorera mwĩrĩ wake. Na magĩtigwo makĩũmĩrĩrio na njĩra nene mũno na kũnyitĩrĩrwo na angĩ makĩyũmia na gũkorwo makiugĩra mũrata wao. A brother, a relative, a friend to many kwa heri officially today. Na thutha ũcio magĩproceed gũthiĩ mathiko-inĩ. Na harĩ aini arĩa makorwo magĩkinya this body viewing nĩ Kamande wa Kioi, of course, who is the uncle to Kioi Junior. Na ona nginya Charisma Magic ũrĩa arakĩrĩ mũrata wakwe mũno wa Kioi Junior. Ona nginya rĩrĩa ararĩ thibitarĩ, Charisma Magic nĩ akoretwo e ũmwe wa andũ arĩa mathiĩte kũmuona thibitarĩ-inĩ. Na agĩkaĩra mafans makorwo makĩmũiga mahoya-inĩ na kũmwendithĩria kũhona kwa naihenya. Onao no monekana mahotetwo na maihũirwo nĩ kĩeha kĩnene mũno this morning. And more are expected at his burial as amid all the arĩa marakorirwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno at his candle lighting othe nĩ matanyĩtwo gũkorwo magĩkinya mathiko-inĩ maya marĩa megũkorwo magĩtabanio mwena wa Kabiti Murang'a County. Rest in eternal peace Kioi Junior, na pole sana to his entire family, all his beloved ones, all his friends too arĩa matigĩtwo na ithenya inene mũno after his passing. Huruka thayo Kioi Junior. Na ndũgakĩriganĩrwo go subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.